gukwira ni wagereire twoka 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 gukwira ni wagereire gukwira ni wagereire twoka gukwira ni wagereire twoka gukwira we Ngai witu twoka gukwira we Ngai witu gukwira we Ngai witu twoka gukwira we Ngai witu twoka gukwira ni tukwendete twoka gukwira ni tukwendete twoka gukwira ni tukwendete twoka gukwira ni tukwendete wambarario Ngai wa ngai ciothe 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 onenehio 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 orogoco Ngai wa ngai ciothe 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 orogoco. Bwana asifiwe. God is good. Kwa sababu ni siku ya Mother's Union, nitamuita cheerleader wa Mother's Union. But I think wacha nifungue na maombi kwanza, and then alafu ili ndiposa waseme moto yao, watu wengine I don't know sasa vile inafanyikaga in that world, so yeye ndiye atatuguide on that. No, on behalf ya PCC, on behalf of myself, my office, my wife, my family, nataka kuwakaribisha nyinyi wote kwa nyumba ya Mungu. Mjisikie mkiwa huru, msikie mkiwa blessed, msikie mkiwa inspired. Jana tulikuwa na confirmation service. Bishop Emeritus Peter Njenga ndiye alikuja na akanituma na salamu. Mumesalimika? Mtu anapokeaga aje salamu hivi? Fanya hivi. Nimepokea. Thanks, God bless. Asante sana Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya hii service ambayo Mungu tunataka kuanza na service ya Mother's Union Day. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya wale wataongoza, wale ambao watafanya readings na zile activities zote na fundraiser kwa sababu ya project ya Mother's Union. We pray God ya kwamba Mungu tubariki, na ili ndiposa Mungu tukuone at the end of the day with everything, oh God. Utubariki Mungu, tuonekanie kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Utusaidie, utuonekanie kwa hii service. We come against every powers of the enemy ambayo inaweza leta confusion, ambayo inaweza leta dhamiri isiyofaa. We come against it. Tunaingoa, tunaharibu kila mafikira ambazo zimepangwa na shetani ya kuleta confusion. We come against it in the name of our Lord Jesus Christ. And we release the power of God. Tunaachilia Roho Mtakatifu, na ili ndiposa aweze kutuongoza, aweze kutusaidia kwa hii service mpaka tumalizie, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Chaledi kuja. Mwathani agocoka kanitha. Bwana asifiwe. Ngoya andũ othe maikare thĩ, no mũtumia wothe mwamũre atigwo arũgamĩte nĩgetha tuge moto itũ. Mũtumia wothe mwamũre arũgame na nĩgetha tuge moto itũ. Haya, tuge moto itũ. Ũrĩa ũheaga hinya. Rekei tũcokere na tuge nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe ũrĩa ũheaga hinya. Yumaga ha?
Afilipi 4. Haya, tuge ke ici nĩ cigana? Haya, rekei tuge ke 4. Tũcokerei rĩngĩ. Kũrũmĩrĩra, kũrĩkia, kũhurũka. Nĩ inyuĩ mwoiga mũndũ amenye yake na harĩa akinyĩte na harĩa arĩ. Nĩ inyuĩ mweyuga. Ngai amwĩke wega na amũrathime tũgĩthiĩ na service na mbere. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya, rekei twambĩrĩrie service. Karatathi 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ. Tũrĩ agai hamwe na Mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Karatathi 5. Ngũmwĩra na ma atĩ nĩ gũgakorwo gĩkeno kĩnene matu-inĩ nĩ ũndũ wa mwĩhia ũmwe wĩrirĩte. Kũrĩ andũ 99 athingu na matarĩ na bata wa kwĩrira. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No mũrũgwo Jesũ Kristo nĩ atũteithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ twĩhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhere mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũre mehia macio maitũ. Tũire gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩre ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, arĩa morete nĩ monekete, naguo wega na ũtugi waku wake igũtũũra ĩrũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ ma mĩoyo yanyu, na nĩ mũgũtara nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgoca ũkorwo gĩakwĩ Ngai ithe ũrĩa wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgoca ũkorwo gĩakwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgoca ũkorwo gĩakwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa tũtweruhagia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra higo-inĩ ciake na ngatho, ikĩre ndĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra higo-inĩ ciake na ngatho, ikĩra ndĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Rekei tũrũgamĩte oro ũguo tũnyitanĩre na akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe.
nĩ akoima kuoke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ikare nawe. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo. Mathai nĩ mũkuona. Rigarigai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twĩharaga matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rekei tũthomerwo ithomo. Tũthomerwo ithomo. Ithomo ritũ rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Aroma mũrango wa 12 hau kamuhari ka mbere nginya kamuhari ga gatatũ. Nacio namba cia kuona na ihenya nĩ 1247. Romans chapter 12 from verse 1 to 3. Nako nĩ monete no tũthome. Tondũ wa maũndũ macio, ariũ a ithe witũ ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩa itheru, na rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩ ũguo ũtungati ũhingu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekerwo meciria, namo makerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyerera kuma kũrĩ maũndũ kwĩmenyerera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo nĩ marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Tondũ wa wega ũrĩa ndanakinyanĩrio nĩ Ngai-rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, nĩ atigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua, no rĩrĩ agĩage na meciria matarĩ na mwĩtĩo kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Pauline Wanjirũ wa Irũngũ. Nĩ ngatho kwĩ Ngai. Rekei tũthiĩ na mbere na mahoya hau page 30. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Amen. Rekei tũigue ithomo rĩa mũthenya, tũgĩthomerwo nĩ Rĩrinda Ken. Ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya nĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 476, page 476 hau igũrũ. Nĩ mũthenya wa kiumia wa 10 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ithe witũ wa tene na tene, meciria maitũ nĩ mahũthũ na kaingĩ nĩ twagaga gũtaũkĩrwo kũna nĩ maũndũ marĩa
mahithe ma ũhonokio. Nĩ tũngĩkũhoya Mwathani atĩ ũtũrĩkĩrie thĩinĩ wa ũtaũku wa maũndũ maya. Ningĩ ũtũkinyagĩrĩrie thĩinĩ wa wĩrutĩri witũ wa gũgũtungata na kĩyo na wĩhokeku nĩ ũndũ wa gũtheremia ũthamaki waku o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ twahoya. Amen. Tuthiĩ na mbere na mahoya. Ngai hau page 31 tuhoe nĩ ũndũ wa tuhoe thayũ na tuhoe twĩ hamwe. Article 23 Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, na ningĩ tũkenagia tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Page 33 tuhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ tũthiĩte wega. Nĩ ngwĩta gĩkundi kĩa praise and worship moke tũgoce Mwathani na nyĩmbo cigana ũna, na twarĩkia nĩ tũgũtwarwo mbere ya Ngai nĩ athuri erĩ, Evans Karanja ahoere bũrũri na mĩrimũ ta COVID na terminal illness, na ũcio ũngĩ nĩ Karanja wa Mũngai nĩ ekũhoera families na kanitha na wĩra wa Mothers Union. Praise and worship team. Kai tũrũgame kanitha tũgoce Mwathani rũcinĩ rũrũ, tondũ nĩ atũrathimĩte agatũhe muoyo, agatũtua matigari ma mũthenya ũyũ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Kamũtarĩ akenu. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ĩro cio ngĩakene nĩ ũndũ wa Mwathani. Hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babuloni, nĩwe wataithire Isiraeli matũũre mengombo bũrũri. Ciana inyuĩ ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, endanaga imũrĩ werũ-inĩ, ũngĩkagĩa mũndũ kamũmũrania, ũkagĩa na ũgĩ mũtukana Isiraeli mataũ, nĩmarũire ndoire ciarĩ bau, nake Ngai akĩmarekereria thũ, nĩũndũ wa kũiya maathani make, na inyuĩ ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, endanaga imũrĩ werũ-inĩ, ũngĩkagĩa mũndũ kamũmũrania, ũkagĩa na ũgĩ mũtukana rũgendo-inĩ, akagĩa ndũme kũrĩ ng'aragu, agatũmoririkane Misiri, ũroga gũtuĩka guoya-inĩ witũ, na inyuĩ ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, endanaga imũrĩ werũ-inĩ, ũngĩkagĩa mũndũ kamũmũrania, ũkagĩa na ũgĩ mũtukana Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai
Thiĩ mbere ya Ngai, cokeria Ngai ngatho, mũthathaiye nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru. Nĩ Ngai ũtwĩkĩire maũndũ manene, nĩ Ngai ũtũgitĩrĩte, nĩ Ngai ũtũmenyereire kũrĩ mogwati, kũrĩ mĩrimũ na kũrĩ maũru. Nĩ Ngai ũtũtirĩire gĩthithi gĩake agatũhe mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo wĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Mwĩre nĩ agĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe, mwĩre nĩ agĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩra Mwathani akũririkane rũcinĩ rũrũ, akĩrathima arĩa angĩ, agĩcerera arĩa angĩ, ndakae kũriganĩrwo nĩwe. Kei tũhoe twĩ ngwatanĩro. Mwathani, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, o we ũtũũraga tene na tene Ngai, o we wombire igũrũ na thĩ, na nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai, ũkĩũmba ona iria inene mũthamaki Ngai na ũkĩrĩkĩrĩra mĩhaka, ũgĩatha njũĩ ciothe citagĩre ho na rĩtirĩ rĩaihũra Mwathani, nĩ tondũ wa hinya waku Ngai. Nĩwe tuoka harĩ we rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, nĩ tondũ wa ũnene waku twambararie rĩtwa rĩaku tũrĩtigĩrĩte mũno makĩria Ngai, na tũkĩrĩkumagia na kũrĩgoca nĩ tondũ nĩ rĩega Mwathani. Nĩrĩo rĩtũkinyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, tũrarĩ haha kiumia kĩngĩ gĩathira Mwathani, na nĩ tondũ wa tha ciaku gũkorwo igũrũ ritũ Mwathani, nĩkĩo twĩho Ngai. Nĩ twagĩũka gũkwĩra nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ wa mawega na tha ciaku igĩte igũrũ ritũ Ngai. Nĩ tũkuonete mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, tũkuonete meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ Mwathani, ona wĩrutĩri-inĩ waitũ wa mawĩra Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Mwathani witũ tũtingĩkorwo tũtakwĩhĩtie Mwathani, korwo tũtoimĩte njĩra-inĩ ciaku Ngai, tũgaturura na tũgeka ta ũrĩa tũngĩenda Mwathani, o ũtweroreire mũthamaki Ngai. Ĩtĩkĩra gũtua moko-inĩ maku na ũtũrekere Mwathani, tondũ wa tha ciaku nyingĩ Ngai. Tũhumbĩre na ime rĩaku rĩa wega Ngai,
tutherie na thakame yaku mũrunguo Jesu Kristo Ngai, na nĩgetha rĩrĩa wamĩona igũrũ ritũ mũthamaki, tha ciaku ikagĩa nyingĩ igũrũ ritũ Mwathani, na nĩgetha tũkahota gũthiĩ rũgendo Ngai wa kĩrĩkanĩro. Twakĩnyiha twĩ ta kanitha wa St John's mwĩmuto mbere yaku Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ wega mũtũrĩre-inĩ witũ Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku kũgĩa igũrũ ritũ Mwathani, tũtiagĩte gũkuona Ngai wa kĩrĩkanĩro. Ona thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mũthamaki Mwathani, nĩ tũkuonete maũndũ-inĩ maingĩ matiganĩte Ngai, kwanagĩa ng'aragu mũthamaki Ngai, na ũgacoka ũgoka na Mwathani na ũgatũhe gĩa kũrĩa Ngai, kwanagĩa maũndũ maritũ mũthamaki wa kĩrĩkanĩro, na mothe no tuonete ũgĩtũhonokia Ngai wa kĩrĩkanĩro. Nĩ twagĩkwĩra nĩ thengio Mwathani. Ona rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki, kwĩna kĩhuhũkanio kĩu gĩa siasa mũthamaki Ngai, nĩ tũragwĩta ũtuĩke wa kũrũgama na ithuĩ Mwathani, nĩ tũragwĩta nĩgetha ũtuĩke wa kũrũgama na bũrũri wa Kenya Ngai, mĩhaka-inĩ yothe ĩrĩa tũrigicĩirie Ngai na mabũrũri tũriganĩtie Ngai, nĩ guoko gwaku tũraria mũthamaki, gũthiĩ gũkĩaragia thayũ, gũthiĩ gũkĩaragia kwendana, gũthiĩ gũkĩaragia gũtĩana mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tondũ mahinda maya andũ aingĩ nĩ tũgayũkanaga Ngai, gũkagĩa kabira itiganĩte na tũkeyamũrania Mwathani, na andũ mageka ta kwenda kwao mũthamaki Ngai, no nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thayũ Mwathani, twaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya Ngai wa kĩrĩkanĩro. Rĩu makĩria mahinda maya Ngai, tũgũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ ya COVID Mwathani, cũthĩrĩria ũrĩa ũreka hĩndĩ ĩrĩa twamenya nĩ gũthira ĩrathira Ngai, ĩgoka ningĩ ĩbatithĩtie marĩtwa mangĩ mũthamaki Ngai, na ĩgatuĩka ĩna hinya makĩria gũkĩra ya mbere Ngai. Nĩ tũgwĩtĩkia hinya waku nĩ mũnene kũrĩ yo mũthamaki Ngai, na tondũ ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha Ngai, ũtũiguĩre tha ciaku nyingĩ mũthamaki ũrĩ tha, thĩ yothe nĩ inainĩte, athamaki othe nĩ mainainĩte Mwathani, nĩ matururĩte na makarigwo nĩ kwĩra atĩa mangĩka Mwathani, no ĩndĩ nĩ tondũ ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, na nĩ ũkĩrĩte athamaki acio othe mũthamaki Ngai, wĩna hinya gũkĩra ũcio ũraganwo wĩna COVID Mwathani, ĩtĩkĩra Ngai kwĩyonania ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na nĩgetha ũtũninĩre mũrimũ Mwathani. Nĩ ũgũmĩire mĩciĩ mĩingĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro, ona ũkanina bamĩrĩ hamwe Mwathani, nĩ ũtũninĩire ona atungatĩri mũthamaki Ngai wa kĩrĩkanĩro, o kũrĩa marĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aku makĩmarĩithia Mwathani, ĩtuĩka wa kũmaiguĩra tha Mwathani, ona mĩciĩ yao ĩtigĩtwo Ngai, nĩgetha macoke kũgĩa na thayũ na kũmenya atĩ Ngai nĩ ũroka gwĩka ũndũ mwerũ igũrũ ya mũtũrĩre witũ Mwathani. Nĩ twakwambararia na nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ tondũ tiga COVID ona kwĩna mangĩ Mwathani, kwĩna cukari, kwĩna kansa, kwĩna arthritis, ici ciothe Mwathani, no irathiĩ ikĩyambaragia na igetũgĩria mũno Mwathani. Ĩtĩkĩra ihinda rĩrĩ Ngai gũtũiguĩra tha Mwathani, nĩ tondũ tũgĩthoma maandĩko maku matheru Ngai maratwĩra ihinda rĩrĩa tũgakwaganĩra mũno Mwathani, na tume njĩra-inĩ ciaku Ngai, ũgatũrehera mĩrimũ tũkahona Mwathani, mĩrimũ ĩtarĩ na ndawa mũthamaki, kwaga gũkorwo nĩ tũkwĩhĩtie Ngai, twaga gũkorwo tũtireka ta kwenda gwaku Ngai, twahoya tha ciaku tu itũhonie Mwathani, nĩgetha tũthiĩ na mbere Mwathani gũtĩithia rĩtwa rĩaku Ngai. Reke wega waku ũtũigane Ngai, reke wendo waku ũtũthiũrũrũkĩrie mũthamaki ũrĩ tha, nĩgetha maya mothe mũthamaki Ngai wa kĩrĩkanĩro matige gũgocithia rĩtwa cia Saitani Ngai, no magocithie rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩwe twĩhokete maũndũ-inĩ mothe Mwathani, twaririkana na mahinda ma nyina wa Ruku, ona Kamanja mũthamaki Ngai makomete thibitarĩ, ĩtĩkĩra kũmaririkana na ũndũ wa wega waku Mwathani, ĩtĩkĩra kũmatambũrũkĩria guoko gwa tha Ngai, guoko gwaku kwa ũhonio mũthamaki wa kĩrĩkanĩro. Na rĩu ithuothe tũgomanĩte gĩikaro gĩkĩ Mwathani, kũrĩ ũraturwo nĩ harĩa hangĩ na kaiga kĩrĩa kĩngĩ mũthamaki, kũrĩ ona ũngĩ ningĩ ngoro yake nĩwe rwarĩte mũno makĩria Mwathani, na rĩu nĩwe ndiĩrĩ okĩte ĩrĩa yagĩrĩire haha mũthamaki Ngai, twakĩhoya kũhonio gwaku nĩwe mũthamaki Ngai. Ithuothe tũkĩte mũthamaki ngoro citũ iritũhĩirwo, ithuothe tũkĩte ngoro citũ cinamĩte Mwathani, nĩwe twĩhokete, nĩwe ũgũcitira, nĩwe ũgũcinamũra, na nĩgetha mũthamaki wa kĩrĩkanĩro tũteithie rĩtwa rĩaku. Kĩgomane na ithuothe mũthamaki Ngai, ũkĩhonia arĩa angĩ mũthamaki, ũgĩcera kanitha iria ingĩ, ũgĩcera mĩciĩ ĩrĩa angĩ Mwathani, ona ithuĩ St John's tũcerera Mwathani, nĩ tondũ wa wega waku, twagĩtiganĩria guoko-inĩ gwaku gwĩtha na kwĩ wendo mũingĩ, o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Amen. Rekei tũthiĩ na mbere. Nĩ wega Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo na makĩria mũthamaki wa thayũ nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũtirĩ twakorwo kuo Baba mwega, no nĩwe twarahũrire Baba mwega na twakorwo twĩ kuo. Tũtingĩakorwo tũngĩgũcokeria ngatho mũthamaki wa thayũ, nĩ kuona atĩ mũthamaki wa thayũ tũtirĩ thibitarĩ Ngai witũ,
atutire njera muthamaki wa thayũ, atutire mocarĩ Ngai witũ. Ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩire tu tũgũcokeria ngatho na tũkwambararia mũthamaki wa thayũ. Nĩngũneana kanitha waku mũtheru moko-inĩ maku Ngai witũ, kanitha wothe wa thĩ yothe mũthamaki wa thayũ, na makĩria mũthamaki wa thayũ Mount Kenya Diocese mũthamaki wa thayũ ngũmĩneana moko-inĩ maku, ngĩririkana Bishop witũ Charles Mũturi Ngai witũ, ũmũhe ũgĩ Ngai twarĩ wagĩrĩire Suleiman, nĩgetha mũthamaki wa thayũ ahote gũtũtongoragia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũthamaki wa thayũ. Ririkana atungatĩri othe mũthamaki wa thayũ nĩmakoragwo na wĩra mũritũ Ngai witũ, magĩa thayũ mũthamaki mwega na ũmatongoragie Ngai witũ, na makĩria mũtungatĩri witũ mũthamaki wa thayũ Paul Tino mũthamaki wa thayũ, mwĩkage maũndũ mega Ngai witũ, o hamwe na bamĩrĩ yake Ngai witũ, ũkamũhe thayũ nĩgetha ahotaga gũtũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire baba mwega. Ririkana mũthamaki wa thayũ athuri othe a kanitha maita maingĩ nĩmakoragwo na wĩra mũritũ Ngai witũ, onao marathimage na ũmekage maũndũ mega Ngai witũ. Akristiano othe mũthamaki wa thayũ na makĩria a St John's mũthamaki wa thayũ marathimage Ngai witũ, ũmatongoragie Ngai witũ, na makĩria mende kanitha wao mũthamaki wa thayũ, nĩgetha maũndũ marĩa mothe megũkũ Ngai witũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka Ngai witũ magateithagĩrĩria kanitha nĩgetha ũgacoka gũtuĩka wa gũthiĩ na mbere Ngai witũ. Saitani na mawĩra make mothe Ngai witũ nĩngũregana nake baba mwega. Mũthingu nĩngũririkana mũthenya wa matha Ngai witũ, atumia othe na makĩria St John's mũthamaki wa thayũ magĩage hinya na ũkamahe thayũ, nĩgetha ona maũndũ marĩa me mbere yao mothe Ngai witũ ũkamateithagia na makahota gwĩka Ngai witũ. Maita maingĩ mũthamaki wa thayũ atumia aitũ, aciari aitũ na airĩtu arĩa anini mageragĩra maũndũ maingĩ maritũ Ngai witũ, makũnyarirwo Ngai witũ nginya ona kĩmwĩrĩ Ngai witũ. Ndamaneana moko-inĩ maku ũmagitagĩre na ũmekage maũndũ mega Ngai witũ, nĩgetha mũthamaki wa thayũ makahota gũtũroraga ona ithuĩ Ngai witũ. Kũrĩa ũngĩ onao mũthamaki wa thayũ mekaga maũndũ matakĩgĩrĩire mũthamaki wa thayũ, ona kũnyarira arũme Ngai witũ, onao baba mwega nĩngũmahoera ũmahe thayũ na ũmahe ngoro njega ona cia kwenda athuri ao ona mũrũ wa nyina mũthamaki wa thayũ. Twagĩtiganĩria moko-inĩ maku o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo ndacokia ngatho. Nĩndagũtĩĩa we wambararĩtie igũrũ mũno, nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa ndakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Thank you. Nĩtũthiĩte wega. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Happy Mother's Union Day. Thank you. Nĩtũthiĩte wega. Mahinda maya nĩngwenda tũheo notices na tũrarũmĩrĩra program ya Mother's Union. Mahinda maya nĩguo tũkũheo notices nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, mũroibara wa kũgegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, mũroibara wa kũgegania. Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, Jehova twakwambararia, mũroibara wa kũgegania. Mwathani agocwo. Mũrĩega. Maũndũ maya nĩmo twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. One Hour with God nĩgakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2, Senior Citizen Wednesday thaa 3, atumia othe mũthenya wa Wednesday thaa 5 cia rũcinĩ, na tũgacoka tũkamenyithio atĩ Thursday thaa 4 mweri 12 wa wenana nĩ tũgathoma kũrĩa ACK Mother Church Kabete. Thursday thaa 4 mweri 12. Dinner anniversary nĩ tũraririkanio nĩ mweri 22 mweri ũyũ tũrĩ, na ĩgakorwo kũrĩa Emmanuel Kivesheko. Sunday school magathoma gũkũ, Kiswahili service magathoma gũkũ, Gĩthũngũ magathoma thaa 3 kũrĩa Kivesheko, na Gĩkũyũ tũgathoma Kivesheko thaa 4:30 cia rũcinĩ.
Nĩ tũramenyithio nĩ arimũ a Sunday school atĩ nĩ kũrĩkoragwo na Bible study classes cia ciana cia Sunday school thaa 8 thaa 9 every Saturday. Koguo aciari arĩa mena ciana nyinyi Sunday school mũkamahe rũtha Saturday thaa 9 na nĩgetha magakorwo na Bible study classes. The Vicar PCC ya St. John's Mwemuto family na organizing committee ya Evangelist Joshua Jega wa Irimũ nĩ twĩtĩire ithuothe kũngania kwa mbeca cia kũrĩha fees cia college kũrĩa ACK St. Timothy Anglican Divinity College. Kũngania kũu kwa mbeca gũgakorwo kuo Sunday mweri 5 wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ gũkũ kanitha-inĩ, services-inĩ ciothe Gĩthweri, Gĩthũngũ na Gĩkũyũ. Ithuothe nĩ twĩtĩirwo na tũkerwo guest of honors nĩwe naniĩ. Ithuĩ family ya Mũtigaire Benson Mwaũrang'ang'a nĩ tũkũmũcokeria ngatho nĩ ũrĩa mũranyitanĩire na ithuĩ na mahoya na indo cianyu hĩndĩ ya harambĩ na mathiko. Ngai witũ amũrathime. Handũ-inĩ ha family nĩ niĩ Reverend Dr. John Mũngai Ng'ang'a. Hena kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Family ya James Mũngai Gĩcũhĩ nĩ ĩramũmenyithia gĩkuũ kĩa Susan Wanjirũ Mũngai, kana na rĩtwa rĩngĩ Ndiri Ndiri. Okay, Susan Wanjirũ Mũngai kana na rĩtwa rĩngĩ Ndiri, kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Jumatatũ mweri 2. Nĩ tũramũria mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya kĩrĩa kĩrakorwo kuo o mũthenya gwake mũciĩ. Gĩthomo kĩa atumia nĩ Jumatatũ mweri 9 mweri ũyũ tũrĩ. Mahoya na mathiko magakorwo gwake mũciĩ Gathiga mũthenya wa Jumaine mweri 10 mweri ũyũ tũrĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya. Kĩmenyithia kĩu kĩrehetwo nĩ Mr. David Mũngai handũ-inĩ ha family. Ono maũndũ marĩa tuma namo. God bless you for listening. Thank you secretary. Na mahinda maya nĩ tũkũhe kwaya igoce Mwathani na rwĩmbo. Yeah.
thank you kwaya itu warira utuhe rwimbo niguo turehe gicunje gia 10. Nikuga ukinyete tihinya kana uhoti wakwa ni mwathi wakwa ukinyithĩtie ngoro nĩ hinya wakwa mwene ingĩkinya aukinyĩte ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa mĩikũrũko-inĩ ndanaikũrũka korwo nĩ irĩma nĩ ndanahaica mathĩna maingĩ ndanamĩrĩria tondũ mwathani nĩ Ebeneza korwo nĩ hinya wakwa mwene ingĩkinya aukinyĩte ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Nashindaga nikiwakumbusha wale wanatoa kwa paybill in the course of the week wakuje. Kwa hivyo kama kuna ile 10% umetoa katikati ya wiki, wakati Mungu amekupatia something ukaheana kwa wĩra wa Ngai. The other thing nimekuwa nikiwafunza, nikuwa mchungaji wenu, 10% atutoe kwa sababu ni culture mzuri. Tutirutaga 10% negatha tugenie Ngai. No negligence yako rutaka shunje, a very small one. After generosity ya Ngai, wakati Mungu amekupatia resources, wakati Mungu amekupatia akatouch tenants wakalipa on time, wakati Mungu amesaidia shamba ikatoa chakula, wakati ambapo Mungu amekusaidia ukaenda tena alafu ukatafuta customer, by the grace of God ukapata, na wakati ambapo Mungu amekupatia that peace, wakati ambapo umestruggle na Mungu akakupatia direction, wakati anagotumia kumurutira Ngai gicunje ila ambaye Mungu amekupatia through the abundance of generosity. Tutungataga Ngai generous. Despite ya vile tuna struggle na issue ya generosity, tutungataga Ngai generous. Now whatever is happening in your lives ni Mungu. Watoto kufanikiwa, watoto kusoma na kupita, na wewe kupata kazi, na wewe kupata resources ni Mungu. Kwa thank you muno nyondo wako lika ati nenga yako haire na ukaruta kashunje kau kaikomi. To stretch mikono zetu sisi wote kwa congregation na uheane blessing ila ambaye Mungu amekupatia kwa wale ambao wamenila hapa. Na wale ambao wako hapa wa stretch their hands in unison na kuamini ya kwamba tutugata Ngai na iradhimo. When you are in the altar, there is that blessing ambayo inakujaga hata kabla mchungaji hajaomba. Ni kuamini tu, ni kuamini tu, ni kuamini tu. Ukara kuna overflow ya blessings, kuna overflow ya Ngai in the altar. Na Mungu tunakuja kwa confirm zile blessings ambao already Mungu amefanyia watu wako. Na Mungu some of them wamekuja wakatoa 10% through thanksgiving ya ngoroshao, after commit zile needs wako nazo, after kuwapatia resources, after kuwapatia a rent on time, after kuwapatia resources ya ambia kana harvest ya shamba na many other things ambayo Mungu amewapatia, including businesses zile umewapatia. Na hivyo ndungata siako niende motugateri na lay leaders na pastoral team na congregation ya St. John's, we are speaking a blessing kwa watu ambayo wako hapa. Netwa declare ya kwamba wako protected. Netwa declare ya kwamba hawa wamebarikiwa wakitoka na wakiingia, ya kwamba hakuna ugonjwa itawapata katika jina la Yesu Kristo. Declare ndemo tungatiri ya kwamba Mungu hata mumelindwa kwa COVID katika jina la Yesu Kristo.
That declare the blessings of your children, so God. That declare healing kwa wale ambao wana struggle na wale wako na heartbrokenness kwa sababu ya issues may happen in their lives. That declare peace of God that surpasses human understanding. Ya kwamba by the time utoke kwa hii altar na ukae kwa kiti, you will feel a difference in your life for the glory and honor of God. And that is our prayer of faith in Jesus' name. Amen. Amen. God bless. That is a powerful prayer. Tumpigie Bwana makofi. Watu wa birthday ndio turudishe sasa program kwa Mother Senior. Watu wa birthday na watu wa anniversary. Watu wa anniversary. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Na mkubwa wako wapi? Kai wa muda ako kwa service. Ako wapi? Na ukaachilia mama kuja altar peke yake? Kuja tu mshikilie. Stephen, Happy kuja. birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Church warden na mam wako na anniversary ya marriage yao, and also mam in a birthday, and I don't think ya kwamba huyu mzee amekununulia keki. Amen. It's just on a light note, but tunashukuru mam, congratulations kwa sababu ya zile miaka Mungu amekupatia. Na tukianaga mono, and especially anytime nikikuja ukifundisha Sunday school, yeye ndiye anapeagwa wale tudogo, yeye ndiye anajua. Ukisikia vile amefundisha, we really appreciate. Na Mungu akubariki, na Mungu akupatie miaka ya kuishi, Mungu akuheal, Mungu akupatie peace, Mungu akupatie miaka ambazo zimejaa furaha. Mungu abariki watoto wako, Mungu aweze ku make sure ya kwamba wame prosper in the land of the living. And I declare a blessing demo tungatiri waku, ya kwamba nawe ugona gikeno thini wa mutorere waku na thini wa musho waku mwena muthurio waku. Na Mungu ninaomba kwa sababu niondo wa Aidha wa Iva ambaye umempatia responsibility as a church warden thini wa Diocese ya Mount Kenya South, ya kwamba Mungu atawasaidia, ya kwamba Mungu atawajaza na wisdom through the support of your wife, ya kwamba kwa ile kazi ambayo mnafanyia Mungu kwa hii parish na kwa hii diocese na kwa dinari na kwa archdiaconry, ya kwamba the blessings will overflow kuanzia kwa watoto wenu mpaka kwa watoto wa watoto wenu, ya kwamba Mungu atawapatia miaka ambazo ni miaka ya furaha katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Mungu ataleta healing in your lives, ya kwamba Mungu atawasaidia ili ndiposa ile favor ambayo itakuwa overflow in your family, ya kwamba even the neighbors wataona wa testify ya kwamba kweli kuruta wera wangai ikora kwa na marehi. And I declare the blessings na ile donation mumepeana katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninyonete uriukai wekaga aria othe makwihokete ninguraha magigania na tha ciaku thengio Ngai uratugera. Ninyonete uriukai wekaga aria othe makwihokete ninguraha magigania na tha ciaku thengio Ngai uratugera. Thank you. Nituthiete wega na mahinda maya riu ngwita chair lady nigetha oke ete atumia othe moke maine rwimbo rwao na acoke atwarithie na mbere program hau hangi. Atumia othe muke tugoce Mwathani na rwimbo
na Ngai nĩ ekũmũrathima. Mũtumia wothe wĩtagwo mũtumia oke na oke na ibuku rĩrĩ mũtumia ona ũrahikire hwaĩ Angoria mwena kũ ndĩna ndũmĩrĩri yanyu ndĩmũhe iheo cianyu kuma harĩa kĩambĩrĩria ũrĩa mwanake na mũirĩtu ũikarĩte thĩ na mwana atumia othe nĩ njũĩ me haha na tũraina rwĩmbo namba 55 ici njerũ namba 55 njagĩte
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ndio ndio uguo mwetekera kumira Ngai amwike wega na murathime. Riu nituthiete wega na twakinya mahinda mangi mahinda maria tuturite twetereire na tuturite twaritie kuma o August wengi ni tondu wira twambagiriria August kuma August riria twarikia twambagiriria kubanga muthenya ucio ungi na nigetha twiharirie na twibange wega ni ngwamba kuhe mutungatiri ni undu wa ciana iria ciraigirirwo moko ira. Yeah, so jana kuna wale ambayo walifanyiwa confirmation watoto na watu wazima wakuja wakiwa wameongozwa na walimu wao. Wale walifanyiwa confirmation jana wakuja ili ndiposa tuweze kuwa release ndio tukiingia kwa fundraising ya Mothers Union tuweze kuwa release. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu, twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu. So kuna wengine ambayo wako kwa Kiswahili service, kuna wengine ambayo wako kwa English, na kwa hivyo hawa walikuwa wangapi ng'ang'a? Tuliweza kupata watoto 35. Tumpigie Bwana makofi. Watoto na watu wazima 35 na neo horomo nene mno because wakati huu kwa diocese kuna parishes ambayo hawajapeana watoto yoyote. So na kuna wale wamepeana, unakuta parish inapeana watoto 5, wengine ni 10, lakini kuona kwamba Mungu ametusaidia tukakuwa na that group, tunataka kushukuru Mungu sana because of that. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ile kazi ambayo imefanyika kwa maisha ya hawa watoto na watu wazima. Asante kwa sababu ya Ng'ang'a, asante kwa sababu ya Joshua, asante kwa sababu ya ile kazi ambayo na diligence ambayo wameweza kujicommit na waka sacrifice ili ndiposa hawa na wanafunzi wa mwokoa waweze kupita. Na Mungu tunakushukuru kwa sababu ya vile Mungu sasa umetupatia more communicants in this parish, oh God. Na tunawabariki Mungu ya kwamba Mungu kwa wakati huu wakiingia in another phase in their lives, oh God. I pray God ya kwamba Mungu wabariki na wasaidie katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuwapigia makofi wakienda kukaa chini. Asante. Wekete magegania digehota gotareria, digehota gotareria, digehota gotareria, wekete magegania digehota gotareria, wekete Tuna a friend wa Mothers Union, a very good long time friend of mine, the former counselor and aspiring MCA. Mwanyita that complicated situation. The former MCA na the aspiring the former counselor na aspiring MCA. Nataka kumwalika alafu atusalimie tu 1 minute. Na kwa sababu nimemwalika chairlady wa Mothers Union because amekuja kwa heshima yenu. Sio mgeni wa mchungaji, ni mgeni wa Mothers Union. Kwa hivyo tumpigie utoraga kwa bless. Asante sana, wacha atusalimie and then alafu ile ndiposa tuweze kubarikiwa.
Mwathani agocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiramenya ndiri mugeni maitho-ini manyu, no kumurikania maritwa makwa ni Walter Dabo na ndi muhonoku, toguo mutungatiri murata wa koiga ni murata wa miaka mingi muno, na ndi munyaka tondu atungatiri aria manoka gukuma kwi mutungatiri Israel othe makoretwo me very close friends, na njukite guku ni undu wa gitio kia Mothers Union. Charity ni ahurire thimu Monday na nie ngimwira ndivangite, no ngikimwira anjitikirie njuke itari onake, na kijira no wega nigetha njuke ngeithia andu akwa, na koguo njukite Charity oro uguo, no to muri aratakwa ndingigiuka moko matheri, njukite na kanyamu kanini tono nyuma mugeni wa gitio kuria gwitu githomo gia githungu akiwa ni undu wa gitio kianyu nigetha njuke ndikinyitire Mothers Union, no ni ndiramwirire next year ngakorwo ngaienda ngakorwo ndi main guest wa Mothers Union. Koguo nie ndina maundu maingi, njuge ngoro yakwa ni mwendete muno na ti kwiyugithia ndiyugithagia. My heart has a very etagwatea special praise in my heart. Andu amwe muto ndimuhete gitio na ndimwendete, na toguo mutungatire iga ni ngoretwo ndi former councillor, former MCA, na ngaienda ndikiharo mwaka uyu ungi, na ihoya riakwa ni ati kana murigo uria ingienda kumutigira muthie na mbere kuhoera, na nigetha Ngai ahe favor ringi, to ni favor ya Ngai. Toro uguo uikaria giti giki toro uguo ni favor ya Ngai, na koguo mundirikanaga mahoya-ini Ngai atuiga ni tugakionana. Charity kwenda gukune ngiria ndina kio ndagikeno, to he mundu ngwenda guthie kuona thibitari, koguo ndigũikara mutungatiri. He mundu ngwenda guthie kuona thibitari, na no ngugithia memorial service ya mutungatiri kiugo kuria Kiambu afternoon. Koguo ngwendaga kunyitanĩria maundu macio tondu othe ni aratakwa. Ngai amurathime na mwike wega. Thengiũ mũno, Ngai akũrathime. Twaranĩirie nake Jumatatu na akĩnjĩra egũka ũguo gũthoma gũkũ ahĩtũkĩire, no next year nĩwe ũgakorwo mũgeni ũrĩa witũ mũnene biũ. Koguo next year twĩna mũgeni ũmwe. Ngai agwĩke wega na akũrathime. Rĩu namo maya nĩ mahinda mangĩ mega makinya, tũgũthiĩ haraka mũno tũtikwĩyoha, nĩmũĩ tũtiĩyohaga atumia twĩ mbere. O ũrĩa tweranire na ngĩaria ũguo, komiti ya Mothers Union ngĩrĩ haha yarĩte raini nigetha tũrũmĩrĩrwo nĩ PCC. Athuri a PCC nĩmoĩ ũrĩa twĩranĩte nao tondũ nĩ wageni akwa, koguo tũkwara raini haraka nigetha hau hangĩ njoke ndengererie Nicholas, nĩwe master of ceremony witũ. Na ngĩrĩkia ũguo, komiti ya Mothers mũngĩrĩ haha nĩmũĩ nĩtwaririe inyuothe mũngĩrĩ haha, na Ngai no ekũmũrathima. Ucio nĩ turesara witũ tagwo wa Kĩrobi, nĩatũrehera mbeca. He mũgeni ũramũhete 10,000 na ciake 10,000 nĩatũrehera 20,000. Thengiũ mũno, Ngai akũrathime. Ucio nake nĩwe secretary witũ, nĩatũrehera 20,000. Ngai agwĩke wega na akũrathime. Ucio nake etagwo wa Kabeto, nĩwe mũnyinyi wa Charity, nĩatũrehera 5,000. Ngai agwĩke wega na akũrathime. Na wa Morini nĩaneana 1,000. Thengiũ mũno. Ucio nake etagwo wa House ena 5,000. Ucio nake etagwo wa Thũmbĩ ena 5,000. Ũyũ nake nĩwe mamu witũ ena 10,000. Ngai agwĩke wega. Ucio nake nĩ wa Nduta ena 4,000. Thengiũ mũno. Ũyũ nake etagwo Mrs. Gay, nĩatũrehera 20,000. Ngai agwĩke wega na akũrathime. Ucio nake etagwo wa Mũgo, nĩatũrehera 10,000. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Ĩyo nĩyo kamĩtĩ yakwa. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Athuri PCC tũngĩrĩ haha ithuothe twarĩte raini, tũtongoretio nĩatũhe 1,000. Thengiũ. Ũyũ nake etagwo Mama Wambui, nĩatũhete 3,000 na cipe mbirũ-inĩ. Kĩbara 3,000 na cipe mbirũ-inĩ. Ngai agwĩke wega. Cio nĩ ithe wa Wambui 2,000, mũtungatĩri 1,000, Kĩbara 2,000, ithe wa Mũngai, Karanja, Danuko. Haya, ũcio nĩ Seri, ũcio nĩ wa Rira, ũcio nĩ wa Kambo 2,000, cietagwo Kabuthia 2,000, ũcio nĩ wa Cikũ 1,000,
ucio nĩ nyina wa cuka ngiri, ucio nĩ secretary wa kanitha ngiri, na nĩ egũtũmĩtwo nĩ mamu wao na 500, ũyũ etagwo wa Owen, cia cũcũ wa Owen 1,000, na mama Owen atũhe 2,000, cio nake nĩ baba Kahoro nĩ atũhe 1,000, cio nake nĩ Kaigairi, ucio nake nĩ Ken. Ngai amwĩke wega na mũrathime, thengiũ mũno. Njoke nake mũhecimiwa nĩ atũhe 2,000, thengiũ mũno, na cia Mĩrĩ wa Kĩbara 2,000. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Nĩgetha he mũtumia mũrata wakwa ndi kana nĩ okire wa PCA atuĩkĩte nĩ egũthoma gũkũ na aranjĩrĩte nĩ egũka, no korwo nĩ akĩhĩngĩcirwo tondũ ndiramuona, na Ngai no ekũmũrathima. Haha naho ndĩna mbahaca ĩ haha, hena mũtumia ũraheire 10,000 na aranjĩra ndigatinde ngĩmwanĩrĩra no nĩ wa kanitha ĩno itũ, na mbeca ciake nĩ ciakinya nĩ cicio 10,000. Ciarĩ ndĩnake nĩ agerageretie gũcaracaria ũguo. Haha ndarĩ na kĩndũ kĩnene mũno, no kĩrĩa Ngai amũhete na bamĩrĩ yake, na mũthuri ũgwĩtwo OCS nĩ arahete 10,000, na niĩ na bamĩrĩ yakwa na arata acio mahete ndĩna 40,000. Na nĩ ngwenda mũthuri wakwa kĩanjikĩrĩrio no nguo no arakĩhete haha, ndangĩkĩaga kĩndũ gĩa kumagaria mbeca icio, na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũrĩa anisupportaga, na tũgĩthiaga ũguo kamũira oke ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa Sunday na Sunday ĩyo ĩngĩ ũrĩa mwekire gũtũhe indo, nĩ andehera 2,000, thengiũ mũno ũrĩa mwekire, tondũ nĩ twahotire gũthiũrũrũka tũkĩonaga arwaru aingĩ, na nĩ twathire kwa nyina wa Mbatia Soro, tũrarĩ na mbica ndĩrerĩte Soro no atwĩkĩrĩre iria twahũrirwo kũrĩa, nĩ twathire na tũkĩona nyina wa Mbatia na agĩkena mũno, na twarĩ na support ya mũtungatĩri na agĩtũtwara na akĩhe nyina wa Mbatia gĩathĩ, na twarĩ na mahinda mega. Ngwĩciria Soro nĩ ekũmwĩkĩrĩra mbica icio, agĩkĩraga nao 50+, atumia 50+ mwĩ gũkũ, ũkai mũikĩrĩrie ciarĩndũ wanyu. Atumia 50+ nĩ meyũĩ, onawe ũngĩigua wĩ wa 50+ ũke ũnjikĩrĩrie 50+. Mũndũ wothe wa 50+ matongoretio nĩ wa Karo, wa Pale, waigua wĩ wa 50+, wa Ifa, wa Tabe, wa Thuku, wa Kaigai, mũndũ wothe wa 50+. 50+ mũke mũnjikĩrĩrie, wa Oweni, wa Kambo, 50+ mũke inyuothe haha mũndehere kĩndũ 50+. 50+. Ngai amwĩke wega na mũrathime mũndũ wothe wa 50+. Na nĩgetha njĩte Nicholas nake oke atũtwarithĩrie na mbere 50+. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Njĩte Nicholas nĩgetha oke etie acio angĩ. Hello. Mũrega inyuothe. Mũranjigua wega? Niĩ ndikũhũthĩra ndagĩka nyingĩ, ngũhũthĩra ta ndagĩka 15 ũguo tũrĩkie, na o toguo Charlie ndĩamwĩra nĩtwarĩtie nake mũthenya wa ira, ndĩramwĩra nĩtwarĩtie ũhoro wa nyũmba ici mũno mũno mũno, no aranjĩra ũmũthĩ tũngĩmahe ciringi 500 next year tũtigakorwo tũkĩaria ũhoro wa nyũmba icio, tondũ rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria mararĩkĩrĩria ĩrĩa ĩtigarĩte, ndĩrenda kũhũrwo plaster na gwĩkwo fittings na maũndũ macio mangĩ mothe, na nĩgetha ĩgĩe na mũndũ wa gũikara. Ngwambĩrĩria na ageni a gĩtĩo nĩgetha tũthiĩ na ihenya, na nĩ ngwambĩrĩria na mũgeni witũ wa mbere wa gĩtĩo etagwo Maina wa Kabetu. Maina ĩ gũkũ?
Maina wa Kabetu acoke aromirwo nĩ mũgeni ũngĩ wa gĩtĩo etagwo Njeri Ndung'u. Twarĩkia na Njeri Ndung'u tũrũmĩrĩre mũgeni ũngĩ wĩtagwo Gathoni wa John. Etagwo Maina wa Kabetu na nĩ atũrehera ciringi 5,000 karũheni kangĩ. Asante sana, thank you very much. He ũngĩ wĩtagwo Njeri Ndung'u nake nĩ mũgeni wa gĩtĩo, nake nĩ atũrehera ciringi 5,000 karũheni kangĩ. Asante sana. Nĩ ngũria nake maitũ witũ, nake nĩwe Gathoni wa John, nake nĩ mũgeni wa gĩtĩo, atũrehere kĩrĩa enakĩo. Nĩ ngũria andũ a matũũra macio mangĩ nao makorwo meharĩirie. Tũkwambĩrĩria na itũũra rĩa Gathangari, Njatha-inĩ, Rũriĩ, tũrigie na Gĩtuamba. Ko kahora. Thikĩrĩriai, ũcio nĩ maitũ Gathoni atũrehera ciringi 1,000 ciringi 70,000, 70,000 Kenyan shillings. Thank you mũno mũno maitũ na Mwathani akũrathime na harĩa ciumĩte aciongerere ingĩ na ingĩ. Thank you very much. Matũũra macio matũũra rĩu tũkwambĩrĩria na Gathangari. Gathangari na ihenya. Gathangari, Joe nĩ oka. Cio angĩ mamũrũmĩrĩre. Joe nĩ atũhe ciringi 1,000. Thank you very much. Jane wa Jenga nĩ atũhe 3,000. Thank you very much. Shega wa Kabetu nake nĩ atũhe ciringi 2,000. Thank you very much. Wakinuthia nake nĩ atũhe ciringi 1,000. Thank you very much. Akariki wa Kamanu nĩ agũtũmanĩte na ciringi 1,000. Thank you very much. Wa Ken nĩ atũhe 3,000. Wa Rũthũrũ nĩ atũhe 500. Thank you very much. Nyina wa Mbũi nĩ atũhe 1,000. Mwĩhaki nĩ atũhe ciringi 1,000. Thank you very much. Gacege wa Vita nake nĩ atũhe 2,000. Thank you very much. Asante Maina. Miri nake nĩ atũhe 500. Thank you very much. Nyina wa Gaciri 2,000. Maitũ wao 2,000. Nĩ ekũrutĩte 1,000 no ongerera 1,000 ya maitũ wanyu. Cia maitũ wanyu 2,000 na cia mũtumia waku 2,000 na wongerere 1,000 ciũke 5,000. Ĩni. Nĩ ekũrutĩte mũkũgwe kuongerere ingĩ ciũke 5,000. Thank you mũno kahoro. Andũ a Gathangari nĩ mathira. Itũũra rĩa Njatha-inĩ. Itũũra rĩa Njatha-inĩ na ihenya. Nyina wa Mbuthia nĩ egũtũmanĩte na ciringi 6,000 karũheni. Gathirũ ciringi 6,000 karũheni. Thank you very much. Na nyina wa Thairũ ciringi 2,000. Thank you very much. Wa Karo nake nĩ atũhe ciringi 1,000. Thank you very much. Wa Idwati nake nĩ atũhe ciringi 500. Thank you very much. Haya. Njeri nake nĩ atũhe ciringi 3,000. Thank you very much. Nyakĩo nĩ atũhe 1,000. Thank you very much. Na Tamasha nĩ atũhe 500. Thank you very much. Wa Gĩthatũ nake nĩ atũhe 500. Thank you very much. Wa DK nĩ atũhe ciringi 1,000. Thank you very much. Njeri nĩ atũhe 500. Thank you very much. Wa Messi 500. Thank you very much. Wa Mũgai nake nĩ atũhe 500. Nyina wa Masi nĩ atũhe 1,000. Mr. Kungu nake nĩ atũhe 1,000. Thank you very much. No tũthiĩte wega. Nĩ atũhe 1,200. Thank you very much. Itũũra rĩa Gĩtuamba. Itũũra rĩa Gĩtuamba. Itũũra rĩa Gĩtuamba nĩ ihenya. Mr. Ndungi Wainaina nake nĩ atũhe ciringi 1,000. Thank you very much.
Jogu ni atuhe ngiri igiri. Ijeri watho be ngiri imwe, thank you very much. Councillor ngiri imwe, thank you very much. John nake ni atuhe ngiri imwe, thank you very much. Mrs. Sue nake ni atuhe 1000. Wakabuthia ni atuhe shiringi ngiri igiri, thank you very much. Wakinyajui ni atuhe magana matano, thank you very much. Maso wa Buta ni akuneanite ngiri igiri, thank you very much. Watabi ngiri imwe. Wa Wabu 1000. Wa Mugai magana matano, thank you very much. Wa Simon ngiri imwe, thank you very much. Wa Dhube magana matano. Tata Mase magana matano. Wa Beda nake ni akuneanite shiringi magana matano, thank you very much. Hemu ndugu wake tuba watigo. Haya, andu arori. Rori. Mr. Campbell. Banis ngiri, thank you very much. Mr. Campbell ngiri, wa Mushero 1500. Ashege ngiri, thank you very much. Wadan magana matano, thank you manu. Wa Mwaledi ngiri, asante sana. Giridano kuma kwe Pauline, thank you very much. Zairu magana matano, thank you very much. Wa Kariuki magana matano. Wakanana magana matano. Na Kanekiri magana meri, thank you very much. Naketago Zairu Morris, Shirigi magana meri. Hemudugi kana tulikiria hau. Gutuka MC matiruta abesha no ni gwiciria ni ndutaga na ni ndaruta ciakwa na mutumia wakwa ciringi ngiri ithatu hurire karuheni kage asante sana gwiciria tugukinyia hau akowe ni ndona Mr. Kimani agiuka kana ti haha roka akowe mundu ungi okay. Thank you. Naketago Kimani wa heho shiringi magana meri, thank you very much. Direro te overseas ni kahoro wa njira njugi uguo overseas mekuo kahoro wa overseas ni athirire guku nikuri hemaitagwo ndonaga aceri na cikwao aige me PCC ni marutire ati aige Joshua nake ni hatuhe ciake, thank you very much. Gwiciria tugukinya hau no he mugeni ukwanirwo haha ni Chiaridi nigetha nake aige uria ukinyite. Now on behalf of Mothers Union, thank you very much ni undu wa wendo ucio mwaheanagu na ni njui Ngai ni akurathima mbeca ici, thank you. Nawe Nicholas Mugai, Ngai agwĩke wega na akũrathime nĩ ũndũ wa wĩra mwega waruta na ihenya. Ndĩna mũgeni ũngĩ wĩtagwo Jenny Nduta Nguru na nĩ twaria nake ngĩũka na njĩra mbeca ciake igakinya kiumia. Koguo kiumia nĩ ngoka hana nĩ nganĩrĩra mbeca ciake na njĩra ndĩmũgeithie mũno Akristiano amwe muto na mũkinyĩre o hau na Ngai athiĩ akĩmwĩkaga wega na nĩ amwendete. Koguo kiumia mbeca cia Nduta nĩ igakinya. Ngai amwĩke wega nĩ ũndũ wa ũguo mweka. Ũguo mwaigua Nicholas akiuga tũthiĩ tũrĩkie nyũmba ĩrĩa tũtige gũtũra twaragia ũhoro wa nyũmba. Koguo mwaka ũcio ũngĩ nĩ tũkaria ũndũ ũngĩ no ti ũhoro wa nyũmba. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Thank you muno MC Nicholas na Chair Lady, thank you muno nĩ wĩra mwega ũrutĩte wa gũtongoria atumia wega nginya tũgakinya hau na nĩ twathiĩ wega. Mahinda maya nĩ tũgũthiĩ kũheo kiugo kĩa Mwathani, tũkũheo nĩ Leader Jane. Karibu sana Jane ũgĩtũhe kiugo na tũkũthikĩrĩria kiugo na nĩruo rwĩmbo rũrĩa tũkũruta mũhothi naruo 84. Mariamu nĩ aikaire hamwe na Jesu, no ruo rwa mũhothi na no ruo rwa gũkaribisha mũhunjia.
Choir. Shoka kwera na mwathani nĩariũkĩte na rĩu atĩ Jesũ arĩ na muoyo nĩ ũndũ wakwa mwene na ndĩo mũhia ngĩthiĩ harĩ Jesũ ngwenda o mbere ndĩmũmenye wega na ndĩmwĩtĩkie ningĩ wĩra-inĩ wake nĩngagĩa na hinya ma ndĩmũtungatĩre ndĩna wĩtĩkio ningĩ wake igũrũ ngamũkumagia na mũthenya ũmwe rũcinĩ tene akĩona mwathani agĩkena ma agĩcoka kwĩra na mwathani nĩariũkĩte na rĩu atĩ Jesũ arĩ na muoyo nĩ ũndũ wakwa mwene na ndĩo mwĩhia ngĩthiĩ harĩ Jesũ ngwenda o mbere ndĩmũmenye wega na ndĩmwĩtĩkie ningĩ wĩra-inĩ wake nĩngagĩa na hinya ma ndĩmũtungatĩre ndĩna wĩtĩkio ningĩ wake igũrũ ngamũkumagia. Kei tũcokie ngatho nĩ twagũkumia Ngai na twatĩa rĩtwa rĩaku itheru ma. Thank you nĩ tondũ wa hau ũtũkinyĩtie Mwathani. Nĩ tuonete guoko gwaku kũrĩa igũrũ ritũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha amũkĩra ngumo na ũgooci. Indo ici Mwathani ciarehwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku twacirathimithia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩtĩkĩre kũririkana mũndũ wothe watambũrũkia guoko na arehe gĩcunjĩ kanitha-inĩ Mwathani. Ũtheremie icio ingĩ ciatigara mĩhuko-inĩ yao Ngai na nĩgetha ũkumio na ũgocwo nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Nacio igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai ũrwetĩkĩra gũcirathima na gũcitheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ tũhana twacokia ngatho. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩatũhonagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Mwathani agocwo. Ngeithia tu mwega na niĩ ndĩ mwega na ndĩ na Mwathani. Mũgĩkũyũ oigire atĩrĩ atĩ irĩaga na mbugi kũrĩ kĩ? Kũrĩ ũgwati. Kwĩna COVID na nĩ muona ũrĩa twarutĩra Ngai witũ. Koguo ngũmũnogoci nĩ kũrĩ ũ? Rekei tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, we ũtũheire mũthenya wa ũmũthĩ tuone gũtarĩ ũndũ mwega twĩkĩte. Nĩ twagũcokeria ngatho na twambararia rĩtwa rĩaku itheru gĩtĩkĩre gwaria na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani. Niĩ ndĩ o kĩndũ gĩaku kĩa wĩra
ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhũthĩra, na nĩ thĩinĩ wa Kristo mwathani witũ twahoya, amen. Kei tũikare thĩ. Mahinda maya tũrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngũcokeria mũtungatĩri witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũreka ndũgame haha aikarĩte thĩ hau mũthenya mũnene ta ũyũ wa Mothers Union, na ngacoka na committee ya Mothers Union ngamwĩra nĩ thank you nĩ ũndũ ona wanyu kuona nĩ njagĩrĩire ndũgame mbere yanyu. Ngai witũ aromwĩka wega na mũrathime, na gacinga kau kagwatirio nĩ aciari aitũ arĩa matungatire wĩra wa Mothers Union nginya ũgĩkinya haha mũthenya ũyũ tũrĩ, onao tũkamaririkana na tũkeraga Mwathani nĩ thank you. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũiga gacinga kau. Gacinga kau kambĩrĩirio nĩ mũtumia nyendete mũno na ndirikanaga, wetagwo Rakeli Wacuka. Ciugo aragia nditũ mũno, akoiga atĩrĩ atĩ mbegũ ya karitari nĩ mbegũ nyinyi mũno, na mbegũ ĩyo ĩngĩitĩrĩrio maĩ nĩ ĩkũraga, yakũra gĩgatuĩka kĩmũtĩ kĩnene, kĩmũtĩ kĩnene gĩa gũikaragwo nĩ nyoni, kĩmũtĩ kĩnene gĩa kwĩyũaga kĩruru. Na ngacoka ngaririkana ũndũ mũnene mũno aragia, agatwĩra atĩrĩ, ciana ciakwa atumia aya mũikarage mũmenyete atĩrĩ atĩ maũndũ mothe ũrĩrutaga kanua kau gaku ndũkanarekie maũndũ o ũguo, maũndũ ũtekũmenya kũrĩa moimĩte, no waragie kiugo ũruĩire we, atĩ ti-itherũ ona ũngĩũria ũkĩũria-rĩ ndũngĩconoka, nĩ ũgũcokia. Ngaririkana mũtumia ũcio, ngacoka ngaririkana nyina wa mũthoni onake agĩtũtindĩka agĩtwĩra tũmenyagĩrĩre mĩciĩ itũ, tũhoyagĩre ciana citũ, tũhoyagĩre athuri aitũ onokorwo no aritũ-rĩ, ithuĩ atumia nĩ ithuĩ tũhetwo nĩ Ngai mũrigo ũcio, tũkaũtindĩka nginya ndagĩka ya mũico. Ciana citũ nacio nĩ nditũ, onacio tũgacitindĩka nginya ndagĩka ya mũico. Na agatũririkania atĩrĩ atĩ twana tũu twitũ tũnini twa tũirĩtu-rĩ tũtikana tũrekererie, atĩ nĩ ithako rĩrathakwo na kũu ũgakarekereria, atĩ endaga atĩ gaikare hakuhĩ nake na akamenya ũrĩa kareka na ũrĩa gegũkũra. We wĩho mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũririkanaga kũmenya kũrĩa mwana ũcio arĩ, nĩ ũririkanaga kũrĩa mwana ũcio arathakĩrwo, kana no kũrekereria mwana atuĩkage nĩ orire, mwana atuĩkage ndaromenyeka kũrĩa arĩ, mwana nĩ ekirwo maũndũ na agekwo iũndũ. Rekei twĩna wĩra ũcio mũnene wa kũrĩmĩra airĩtu aitũ, ona atumia inyuĩ anyinyi mwĩna wĩra wa tũcũcũ, wĩra mũritũ mũno tũkũruta, tũrute nginya ndagĩka ya mũico. Nĩ amu-rĩ, arĩa tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tita maraigua ta he kĩndũ tũroiga, maraigua koimĩra mwena ũyũ ũngĩ. Tũgacoka tũrĩ hau ngurubu ya atumia cia tene-rĩ, twĩna mũtumia ũmwe tũraririkana mũthenya wa ũmũthĩ ũgwĩtwo Eunice wa Njirũ wa Ngũgĩ wa harĩa Kanyarĩrĩ. Nĩ hĩndĩ ahurũkĩte, nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani rĩu, mũtumia mũkũrũ, mũtumia wendete o Jehova, na mũtumia ũrũgamĩte wega maũndũ-inĩ ma Mothers Union. Mũtumia ũcio nĩ atwĩraga atĩrĩ mahinda maingĩ, na nĩ okaga gũkũ na akagweta ũhoro wa mũthamaki wa Mara, akagweta ũhoro wa Vasiti, agatwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ atumia-rĩ twĩmenyagĩrĩre, tondũ mwĩtĩo-rĩ nĩ ũtũmaga tũkagũa, atĩ ona twĩ harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ twambĩrĩria ũhoro wa mwĩtĩo atĩ tũkagwa thĩ na tũgathira. Vasiti
etĩire mũthuri wake amwĩta narĩ mũthamaki rĩ, atĩ oke nĩgetha onwo nĩ arata ake rĩ, ũrĩa akĩrĩ mũthaka na ũrĩa ehumbaga na ti-itherũ arĩ kĩrorerwa. Mũtumia ũcio akĩng'athia akĩrega gũthiĩ, na arega gũthiĩ rĩ, ti-itherũ ona arĩ mũka wa mũthamaki, atĩ ti-itherũ agĩtuĩka wa kũgwa, na Esteri agĩtuĩka wa kũhikio nĩ mũthamaki, na Vasiti akĩeherio hau. Atumia tũtige mĩtĩĩo ĩrĩa twĩigagĩrĩra twĩ kũu mĩciĩ-inĩ itũ, rekei twĩnyihĩrie athuri acio. Githĩ tiwe wamũkorire kwao? No mũkore nĩ mũthuri gwake kwao. Nĩ ithuĩ tũkoraga athuri acio, tũkamenyihagĩria ona okorwo nĩ tũkuona ta hataragĩrĩra mũno rĩ, reke mũcoke mwathiĩ keheri-inĩ rĩ, handũ harĩa atareganithia ũkamwarĩria wega na agacenjeria. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũkona ta arenda gũgwĩka matharaũ. Twĩnyihie. Mũtumia ũcio nĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno wa matha, na nĩkĩo Charity kacinga kau gakirio, Ngai witũ nĩ agwĩkĩte wega, no gakanĩte ona rĩu, gakiuma moko-inĩ ma nyina wa Mũthoni, gagĩthiĩ moko-inĩ ma nyina wa Mbuthia, gagĩthiĩ moko-inĩ ma nyina wa Ndũngi, gakiuma moko-inĩ ma nyina wa Ndũngi gagĩthiĩ moko-inĩ ma wa Gacũhĩ. Haleluya! Akĩnengereria Wathairũ onake rĩ, gacinga kau akĩhuhĩrĩria gakĩgwa moko-inĩ ma Wambũgua. Ũyũ ũratũtungata rĩu Wambũgua mwarimũ, nake Wambũgua mwarimũ arĩkia rĩ, akĩnengere wa Saruthi, na mana magatikũhorera moko-inĩ maku. Ngai e hamwe nawe na nĩ akũnyitĩte na nĩ ũkũrĩkia ũtungata ũcio. Ithomo twathomerwo wega mũno nĩ mũthomi witũ ũrĩa ũthomire, na njugaga no athome Gĩkũyũ na nĩ athomire. God bless you so much. Atũthomera ũhoro warĩrio nĩ Paulo akĩandĩka marũa akĩandĩkĩra Aroma, na marũa maya andĩkire rĩ, marĩ ma kũmathaitha. Nĩ kũmathaitha mathaithire, amathaithaga macokerere Jehova na matuĩke andũ ehokeku kwĩ Ngai wao, na nĩgetha Ngai ũcio amarathimage. Na arĩkia kũmathaitha akamera atĩrĩrĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha-rĩ, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ta ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona, narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩguo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Atĩ ti-itherũ Paulo akĩrora akĩona andũ a Roma atĩ ti-itherũ matiratungatĩra Ngai wao ũrĩa kwagĩrĩire, atĩ nĩ morĩire mĩhianano-inĩ, makahoya ngai cia mĩkĩra, makaga kũhoya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo amathaithaga nĩgetha magarũrũke ta ũrĩa we Paulo arĩ Saũlũ. Rĩrĩa arĩ Saũlũ anyariraga kanitha wa Ngai, atĩ ti-itherũ athiaga akĩũragaga arĩa metanĩtio na Kristo ihinda-inĩ rĩu. No hĩndĩ ĩyo nĩ agarũrũkĩte agatuĩka mũtungati wa ũhoro ũrĩa mwega. Na nĩkĩo ihinda rĩrĩ arathaitha akristiano aya, akamathaitha matuĩke na magĩe na ciĩko njega cia kũgocithia Ngai. Tondũ ti-itherũ no gũkorwo ciugo ici rĩ, arĩa maracithurire nĩgetha ĩtuĩke theme ya mwaka ũyũ, ti-itherũ Roho wa Ngai nĩ arutire wĩra mũnene. Tondũ nĩ gũthaithwo tũrathaithwo atĩrĩ, theme ya mũthenya wa ũmũthĩ
atĩ twĩrutĩre mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke ihaki rĩrĩ muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahonoka nĩ akoragwo ena ũrugarĩ mũingĩ mũno ona wa kumbũra Kristo ũcio, no hĩndĩ ĩrĩa ikara agatuĩka nĩ ũndũ wa kũmenyera, ũgatuĩka ti ũndũ atĩ ti itherũ ũhoro wa kũhonoka ũrĩkoragwo o iromo-inĩ tu, no na kũu thĩiniĩ rĩ kwĩna maũndũ mangĩ matiganĩte na ũhonokio ũcio aragweta na mĩromo yake. Na koguo nĩ tũrathaithwo atĩ ona mũndũ ũcio witũ wa na kũu thĩiniĩ rĩ atĩ ti itherũ akoragwo e mũhonoku, nĩgetha tũgĩcoka kwaria ciugo cia ũhonokio rĩ atĩ ti itherũ igekĩrwo raiti. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio twerũhĩrio ũhonokio witũ. Ciĩko ciaku ciĩko ciakwa itwarane na ũrĩa ndĩroiga na kanua gaka, no ndigakorwo nĩ kĩnyume atĩ ti itherũ ndĩragweta na kanua no marĩa ndĩreka rĩ atĩ ti itherũ Jehova Ngai witũ aranyona akanjũthĩrĩria akaigua arĩ na kĩeha. Ũhoro wa kwĩhokekeka ũgakorwo wĩ ũhoro mũritũ gatagatĩ gaitũ, arĩa tũraikarania nao ona arĩa tũratwarana nao. Ũyũ ona akiugaga ti mwĩhokeku, tondũ ti itherũ ũngĩaga kwĩhokekeka nĩ ũndũ wa ciringi 5 igana no wĩhokerwo. Rekei tũtuĩke ehokeku. Atumia nĩ ithuĩ tũrarĩrio mũthenya ũyũ tondũ nĩ witũ, nĩ tũkoretwo tũtarĩ ehokeku thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ona kwĩ ciana citũ, ona kũrĩ athuri acio. Tugathoma ũhoro wa mũtumia wetagwo Rebeka. Rebeka wa Isaka nĩ tũthomete ũhoro wake, nĩ tũmũĩ nĩ kĩekire. Rebeka rĩ arutire ciana ciake ũhoro wa kũhenania, na hau ũhoro-inĩ ũcio wa kũhenania rĩ hakĩgĩa ũhoro wa rũmena, na hekũgĩa ũhoro wa kũhenania rĩ hakagĩa na ũhinga. Rebeka akĩigua mũthuri wake hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũkũrũ biũ akũrĩte mũno na akora maitho, ndonaga ũhoro ũcio wĩ kĩambĩrĩria 27 atĩ hĩndĩ ĩyo Isaka aigua ti itherũ nĩ egũkua na nĩ orĩte maitho, agĩĩta mũriũ wetagwo Esaũ, akĩra Esaũ athiĩ iguĩmi tondũ arĩ wa kũguĩma, athiĩ iguĩma-inĩ rĩake acarie kanyama kororo ka iguĩma rĩake oke arugĩre ithe, na ithe arĩkia kũrĩa rĩ amũrathime. Matũ maitũ atumia nĩ tũthikagĩria maũndũ ona matarĩ maitũ na tũkamaigua na makaingĩra, na ti itherũ ona tũkahĩta andũ acio gwĩka ciĩko mbere. Ngai witũ atũteithie tũtigage gũkorwo na wara ona ũhinga. Rebeka endete Jakubu. Kĩũndũ kĩu githĩ gĩtirĩ gwitũ mĩciĩ atĩ mũndũ ena mwana ũrĩa endete, ciana nĩ nyingĩ, no kwĩ mwana ũrĩa ithe endete, kwĩ mwana ũrĩa nyina endete. Ihinda rĩrĩ mũthuri ũyũ arenda kũrathima Esaũ, no nake nyina akaigua bana Jakubu nĩwe ũrarathimwo. Agĩgĩta Jakubu akĩmũhe ũhoro, akĩmwĩra ũrĩa aigua, akĩmwĩra ingĩre kiugo athiĩ oe tũũri twĩrĩ moke mathĩnja mathondekere ithe nĩgetha atuĩke wa kũmũrathima. Mwana ũyũ ũkwĩtwo Jakubu rĩ nĩ arĩirie nyina, akamwĩra rĩu rĩ baba githĩ ndekũmenya, rĩu niĩ rĩ na Esaũ rĩ tũtiaragia na mũgambo ũmwe, mĩgambo itũ nĩ ĩtiganĩte. Mwĩrĩ wakwa rĩ na wa Esaũ rĩ ndũhanaine. Esaũ nĩ arĩ guoya nĩ ũndũ wa gũthiĩ gĩthaka-inĩ, na niĩ ndĩkĩrĩ o kamwana kororo gautũraga riko na nyina.
no nyina akĩmũtara akĩmwĩra nyina enawa nĩ ekũmenya ũrĩa egwĩka na magĩgĩthĩnja na Rebeka akĩruga tũirio twega agĩcoka guoya rũa rũu akĩoha mũrũwe Jakubu moko ona ngingo nĩgetha rĩrĩa rĩthiĩ gũithe rĩ atue nĩ Esaũ na agĩcoka akĩoya nguo ya Esaũ ĩrĩa yanungaga ũrĩa Esaũ anungaga nĩgetha athiĩ kũrĩ ithe. Esaũ aigue maine na kũu akĩhĩta agĩteng'erania na thia na whatever arehere ithe. Jakubu nake nĩwe ũyũ agĩũka kũrĩ ithe akĩmwĩra baba nĩndakũrehere iguĩma rĩakwa. Rĩu nake Isaka arĩ o mũkũrũ oro ũguo ai mũgambo rĩ nĩ wa Jakubu no ĩgĩtagwo kĩhera kĩrĩa araigua rĩ nĩ kĩa Esaũ agĩkorwo confused no ndarona na kĩrathimo kĩrĩa gĩothe aigĩire mwana wake ti Esaũ ũrĩa warĩ wa irigithathi agĩtuĩka wa kũrathima Jakubu no na Jakubu arathimwo na nyina akena nĩ Jakubu kũrathimwo gũtirĩ hĩndĩ kwagĩire gĩkeno tondũ Esaũ nĩ agĩũkire na agĩkorwo ũrĩa kũhanire na akĩgeria gũthaitha ithe ona kũrĩra nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio no kĩrathimo gĩkũrĩkia kũrathimanwo githĩ gĩtigĩthirire gũtirĩ kĩrathimo kĩngĩ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo Jakubu na Isaka makĩgĩa na ũthũ nĩ ũndũ wa ũhinga na rũmena rwa nyina wao ũrĩa warehe gatagatĩ kau na koguo atumia ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ twĩmenyagĩrĩre maũndũ mamwe rekei tũtige kũhĩtania ciana citũ nĩ cia nda ĩmwe ciakomire nda ĩmwe rekei tũciende o ũndũ ũmwe ona mũthuri ũcio ũrenda mwana ũcio mũno rĩ Ngai nĩ akũmbĩte na njĩra ũrĩa ũngĩhota gũcenjia na ciana ciothe ituĩke cia kũrathimwo nĩ ithe icio wao no ũndũ ũmwe o ũndũ ũmwe gũtarĩ ũrendeka makĩria tondũ rĩu gĩkĩ nĩ kĩgongona Rebeka ambĩrĩirie mũciĩ-inĩ wake igongona rĩa maheni igongona rĩa rũmena na nĩ tũkuona ona atarĩrĩria mũrũwe ũrĩa athi kwa mama we Lavani nĩ tuonaga maũndũ marĩa marũmĩrĩire Jakubu kwa Lavani tondũ ona kũu kwa mama we onake athire akĩhenio akĩenda kũhikia mũirĩtu ũrĩa warĩ mũthaka ĩkĩrorero wetagwo Resho akĩoherwo akĩneo Lea ũrĩa warĩ gacici no ũhoro ũcio wĩ wothe rĩ wambĩrĩirio nĩ nyina wao rekei tũtuĩke atumia ehokeku atumia marenda mĩciĩ yao na maratungatĩra rekei tũtuĩke ta Hana ona nyũrũrio nĩ mũiru Evenina Hana ndathire gũcaria kĩrĩra kũndũ kũngĩ Hana aikarire o maru-inĩ etereire Ngai ũcio na Jehova Ngai ũcio ndatĩraga nĩ okaga o ihinda-inĩ rĩake ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na nĩ tũkuona ũhoro ũcio wa Hana nĩ aire gũkagĩa na mwana ona atarĩ nake atũrĩte na nyũrũrĩtio mũno nĩ agĩire na mwana ũcio koguo rekei tũtuĩke ehokeku kwĩ Ngai witũ nĩ ũndũ mahinda marĩ mothe Ngai ũcio no arĩtwĩkaga wega na ndariganagĩrwo nĩ ithuĩ tondũ rĩrĩ twĩ ciana ciake gũtũmba nĩ atũmbire na mũhianĩre wake tũhanaine nake na koguo no mũhaka atũtungate na agatũtungata ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa kũmwenda. Rĩu haha Paũlũ rĩ agĩgĩthiathia na mbere o hanini no ndigũtinda akiuga atĩrĩrĩ tondũ wa wega wa Ngai ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai rĩ ngwĩra mũndũ wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ atĩ nĩ atigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ
tũraigua ndeto icio atĩ tũtigage gwĩka atĩa gwĩtua nene ithuothe maitho-inĩ ma Ngai rĩ nĩ tũiganaine ona kũrũgama haha ndũgamĩte rĩ nĩ kũrĩ aingĩ gũkũ mangĩrũgama na maria ciugo iria ndĩraria no nĩ atĩrĩrĩ tũtingĩrũgama ithuothe o mũndũ ekũrũgama no arũgamire ihinda rĩake ona gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka matha chairĩndĩ wa Mothers Union ithuothe mũndũ no mũhaka akaheo ihinda rĩake na koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ na ũrĩa ũhetwo kamweke kau rĩ rekei tũmũheage na mweke wa gũtungata na gwĩka ũrĩa Jehova Ngai witũ ekwendete nĩ tũtĩe ona atungatĩri aitũ mũtungatĩri ũrĩa wĩ hau ihinda-inĩ rĩu rĩ rekei tũreke arute wĩra ũrĩa Ngai witũ ekũmũhe arute tũtekũmũcokia na thutha na tũikare tũkĩmenyaga atĩ Ngai ũcio mũtũmĩte rĩ nĩgetha oke kanitha ũyũ rĩ nĩ amũĩ na nĩ akũĩ we tũreke arute wĩra wake ũrĩa agĩrĩire nĩ kũruta ũrĩa roho wa Ngai ekũmuonia kũruta ihinda rĩaku rĩrĩa ũrĩtuĩka mũtungatĩri nĩ ũrĩruta angĩkorwo nĩ ũragĩthoma no angĩkorwo ndũrathoma na ndwetereire rĩ ndũkuona kahinda kau ona arĩa mahetwo mawĩra makanitha-inĩ tũtingĩtuĩka church warden ithuothe nĩ ũmwe tu ihinda rĩake eterera rĩaku tũtingĩtuĩka athuri a kanitha ithuothe no mũhaka tũhe kamweke arĩa maratungata gĩtĩ gĩa treasurer nĩ kĩonekaga gĩ kĩega mũno na tũtingĩgĩka mathabu ma mbia mahinda-inĩ me mothe mĩciĩ itũ naguo kwĩ mũthuri ũcio mũthuri nĩ ũmwe wĩ kũu ũrathana rekei onake tũmũhe kamweke ithuĩ tũrĩ atumia twĩ ngingo rekei tũreke mathe mũciĩ ũcio ũrĩa megũteithio nĩ Ngai we wĩ ngingo na wĩra waku nĩ wa kũhoyagĩra mũthuri ũcio waremwo nĩ kũmũhoera we na nĩgetha acenjie na nĩgetha eke ta ũrĩa we ũkwenda ũmenya nĩwe ũgwĩte wĩra-inĩ waku nĩguo atumia muonaga ta nyendete andũ aya mũno no nĩ kũmacaĩra ndĩmacayagĩra tondũ ũrĩa wathinĩkanio rĩ nĩ athinĩkanio na ndacokaga kwĩyarĩrĩria aikaraga ekũnjĩte ndĩronio nĩ ndĩroragĩra rĩmwe ibindi TV-inĩ ndiũĩ kana ndĩrerika mũtumia ũcio kana aretagwo Nyariara kana aretagwo ũũ egũthiĩ saruni akaigua atĩ mũtumia ũmwe hau hĩndĩ ĩyo mũthuri we nĩ arĩkĩtie gũtahwo na arĩkia gũtahwo rĩ nĩ vengirĩ mũriũ wake agathiĩ akamaokoa na magacokeria indo ciao na agakĩigĩrwo salon ahau salon akaigua mũtumia ũroiga atĩrĩrĩ atĩ we gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra mũthuri we andĩkwo indo ciothe atĩ we nĩwe wandĩkĩtwo atĩ nĩgetha vengi ĩngĩũka gũtaha rĩ ndĩngĩtaha tondũ nĩ ciake rĩu nake ũyũ nake na nĩ kĩrimũ na maraokoirwo nĩ mwana wao rĩ agagĩta mũthuri atĩ nĩgetha amũthondeke tũrũndwara akanjia ndeto kamwĩra na rĩu ithe wa ng'ania rĩ nĩ ndĩrenda ũnyandĩkithie indo akoria indo irĩkũ kawĩ mũgũrũki atĩ arenda andĩkithie indo ciao atĩ tondũ mũthuri we no atahwo no we ndangĩtahwo rĩu rĩ hau rĩ ũkona harathiĩ atĩa tũmenyage ihinda-inĩ rĩrĩa tũikaire nĩ iritũ mũno tondũ ona no kũrĩ ona ũmũthĩ ũyũ ona angĩanyu mahĩngĩcĩtwo mũndũ ndarĩ kĩrĩndũ kĩndũ kĩu gĩtiarĩ kĩa mama kĩarĩ gĩaku ciothe rĩ ina mama na tũmenye ti itherũ atumia nĩ tũrahoya irĩra rĩu ta icio irĩra cia gwĩka ĩka ABCD na nĩgetha ũtuĩke wa kũnengerwo indo ciothe magerio nĩ maingĩ
igũrũ rĩu nĩ ihinda rĩa wĩhũge, ta ihinda rĩrĩa aciari aitũ a tene makoretwo makĩhũga hĩndĩ ĩrĩa macaragia wĩyathi. Hĩndĩ ya mau andũ matiakĩrĩaga mena thayũ, nĩ ũndũ nĩ marĩkorwo nĩ ngati, na nĩ marĩkorwo nĩ tũkũnia, na nĩ marĩkorwo nĩ akoroni arĩa matendaga tuone wĩyathi ũcio. Na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ ihinda-inĩ rĩa wĩhũge, nĩ ũndũ kwĩna COVID, nĩ ũranjĩhũga ndĩ haha, nĩ ndĩrakwĩhũga wĩ hau, ithuothe tũikarĩte tũkĩhũgaga, mũndũ kwĩhũgĩra ũrĩa ũngĩ ndakamũgwatie. No rĩrĩ, itua rĩa Jehova Ngai endete, rekei tũmwĩnyihĩrie mahinda-inĩ marĩ mothe, rekei twende Ngai ũcio ta tũtakamwenda rĩngĩ, na Ngai ũcio rĩ, no egũtwĩka maũndũ mega na mathayũ, na ũhoro ũyũ rĩ, no ũrĩkinya mũico waguo, na no tũrĩrathimwo nĩwe, nĩ ũndũ nĩ Ngai mwega, na nĩ Ngai ũrathimanaga na akarathima andũ ake arĩa mamwendete. Na kwoguo rĩ, kiugo gĩakwa kĩa mũico, tondũ ndigũtinda haha rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, Akorintho wa kerĩ 6:14, nĩ atĩ tigagai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao, nĩ ũndũ rĩ, kaĩ ũthingu ũngĩkĩiguana atĩa na waganu, kana ũtheri na nduma rĩ, ingĩkĩgĩa ngwatanĩro na njĩra ĩrĩkũ? Na Kristo na Beliali makĩhota kũiguana atĩa? Ona kana mũndũ wĩtĩkĩtie angĩkĩmathithania atĩa na ũrĩa ũtetĩkĩtie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki, ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte nao, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Bwana asifiwe. Thank you muno Jane Lerida nĩ ũndũ wa gũtũhe kiugo kĩu kĩega gĩa kũririkania atumia maikare marĩ andũ ehokeku. Gĩthomo gitũ nĩ gĩakinya mũthia, na niĩ ndamũtongoria njĩtagwo Esther Wanjirũ wa Wagaca. Mwathani nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, nĩ anjĩkĩte wega, nĩ ahete kĩheo kĩa ũhonokio, na no thiĩte na mbere na gũthingata ũhonokio ũcio wake. Ndĩrenda kũnengere mũtungatĩri nĩguo atũrĩkĩrie na kĩrathimo, na tũkuma na rwĩmbo 191, mũhonokia arogocwo. Karibu. Asante sana Wamugo, tumpigie makofi. Wana Wambogwa, with your team na complicated issues here COVID, we really appreciate. Na Mungu amekusaidia sana na amekupatia a lot of grace. And one of the things now Wambogwa, her generosity na commitment na kuendanga, it is from the heart. Because ukievaluate ile kazi anafanyaga kwa kutoa na her sources, those are two different worlds. Kwa hivyo mambo ya kutolea Mungu sio kwa sababu mtu ako nayo. Kuna watu ambao wako na vitu mingi sana, lakini wakati mtu anatoa anasikia ile uchungu ni kama amekatwa kidole. Lakini asante Wambogwa kwa sababu ya kusacrifice. Leadership ni sacrifice. Kwa hivyo wale wanatakaga leadership, any position karibu kwa leadership. Na umenya tiriri leadership ni sacrifice. Na kwa hivyo mtu uanze kujiandaa kama kuna anything you want in the church. Yes. So
hizo zifike hapo. So Sunday omodhi mkiona nikitoka kwa service haraka tutaenda kwa memorial ya late Reverend Kiongo. Tutakuwa na memorial service St. James Cathedral. Na Kiongo aliacha watoto wadogo, amekuwa missionary Uganda for 7 years. Na kwa hivyo wakati tu alirudi Kenya akaanza kusettle ndiye akakutwa na COVID. Na mlijua alipata COVID kwa njia gani? Musanangu, simama. So hawa wachungaji tumekuja kugundua ya kwamba Kiongo na Ngaruya walimaliza tu confirmation on a Saturday. Me hari anja wakatoa mask wakipigwa picha na wakapata COVID hapo. Kwa hivyo please msanangu, denyi heti muno with a lot of respect. Wakati utatupiga picha tena pale nje usituambie tutoe mask. Sawa? Ka. So nikadha tuweze praise and worship wako wapi? Kuanzia kwa wale praise and worship, kuanzia watu wanafanya readings. Pauline umesoma reading vizuri sana na ukasoma Kikuyu lakini ulitoa mask. Ulitoa? Kwa hivyo please, ohoro COVID hakuna issue ya kuchukua offense, hakuna issue ya hard feelings. We must protect each other. Tuhamwe. Kwa hivyo ukiona mzee wa kanisa amekuja kwako kukuambia ya kwamba ufae mask, ama ukiona nimesimamisha kila kitu, ni kwa sababu ya uhai wetu. Please. Na ili ndipo Mungu aweze kutubariki. So coming Sunday, tutafanya special collection kwa sababu ya Kiongo. Bishop alitupatia directive, akatuambia parishes wafanye any collection ambayo watafanya, ili ndipo sasa iweze kusaidia watoto wake. Of course, akona bill ya 2 million ambaye sasa right now sasa ndio tunangangana. Ya treasurer anajua vile tumengangana kutoa pesa, department ya kama wametoa pesa, na sisi tukiwa clergy tumetoa pesa, my evangelists wametoa pesa, but still kuna fund ya watoto. Na kwa sababu ya vile tumekuwa na mambo ya Mothers Union leo, so coming Sunday, just in between the service before nipeane blessings, tukuje na donations, tukuje na anything ambaye Mungu atatupatia, and then alafu ili ndiposa tuweze kusupport that family na all the parishes, hiyo ndio wanafanya. Kwa hivyo coming Sunday mkuja mkiwa tayari. So Sunday 15th kuna family ambayo itashukuru. Kwa hivyo mjiandae ili ndiposa msupport that family, watafanya Thanksgiving. Then 29th August kuna another family wanafanya Thanksgiving. So there is another family watafanya Thanksgiving. Kwa hivyo please support families wanaendelea kushukuru. Na inywe families ukisikia kwamba kuna kitu ungetaka kushukuru Mungu despite ya zile challenges ambazo zimekuja, you just register with me or one of the church elders, and then alafu atakuja ili ndiposa nikuweke kwa schedule, alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa. Is there anything ambaye nimewapatia blessings? Sorry? Jerry unasemaje? Dinari 22nd. Yes, so dinari 22nd tutafunga kanisa. Tulipitisha jana ya kwamba tutafunga kanisa. Na tunafunga kanisa kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna wakati tumeshikana St. John's na Emmanuel Church kama dinari ku-officialize kusema kwamba sasa tuko dinari na kushukuru Mungu na ku-celebrate our time together. So 22nd please to make sure kwamba tumeana. The only service ambayo tutakuwa nayo ni Kiswahili na Sunday school. English service na Kikuyu service tutakuwa huko. So please make sure kwamba mmekuja kebesheko 22nd. Tuwe hamwe. Anything else? Aya, tusimame sisi wote lefu ili ndiposa naweza kuwapatia blessings. And then alafu coming Sunday also itakuwa birthday ya Vika. Itakuwa birthday ya Vika. So 1 week before sasa hii wiki ambayo inaanza, tutacommit after 1 hour with God, tutaenda kuserve watu Nduthi.
tutakuwa najaribu kuanzisha exercise ya kuhudumia watu wa Nduthi, and then alafu mnajua kwamba pale nyuma kwa maduka kuna vijana tunakutanaga nao most of the times. Kwa hivyo pia hao ni tunajaribu kuanzisha an initiative ya kufikia wale watu ambao hawaendagi church, wanakaaga pale inaitwa ghetto. So tuanzishe sasa, kuna program inaitwa kanisa madukani. So tuna target watu wa Nduthi na watu wa ghetto huko nyuma, na ninajua kwamba tutaendelea kwa hivyo in any way ukiwa unafilia kwamba ushikane na sisi na pastoral team, please unaweza to join, alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa. Lakini Sunday, because itakuwa my birthday, immediately after service, before niende another service nitakuwa naye saa 8, kuna vile tutafanya na watu wa Nduthi, na kwa hivyo karibuni na mtu join. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya hizi matoleo ambayo imetolewa kwa sababu iwe masao ya mbele. Tunaomba ya kwamba Mungu zibariki, ya kwamba hiyo shamba ambayo Mungu imevuna mahindi, tunaomba ya kwamba isiwahi kosa chakula, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na nyinyi wote ninawapeana kwa mikono ya Mungu. Mungu aweze kuwabariki, Mungu aweze kuwalinda, Mungu aweze kuwainua, Mungu aweze kuwa protect kwa magonjwa, Mungu aweze kuwasaidia kwa sababu ni Mungu mwaminifu, na Mungu aweze kudumisha njia zenu katika hali ya kumjua Mungu. Na leo horeri wa Ngai uria watengemenyaka uria utarie uri ikaria ngoro cianyu na gwiciria gwanyu nigetha mutore mumenyete Ngai ona mumwendete ona ke Jesu Kristo mwathani witu. Ninge kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe, Ithe na Murio na Roho Mutheru, kiroiga na inyue na kiroikara na inyue hindi ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyue. On behalf ya department ya Mothers Union, Mungu awabariki sana kwa sababu ya kuwa support, na asante kwa sababu ya kazi mzuri. God bless you. Asante. Muhonokia arogoshwo nĩ ithuĩ andũ ake, kaĩ tũkĩmenya tũhe mĩrĩ itũ ona indo ciothe citũ, tondũ nĩ mũnene witũ ningĩ mũkũri. Rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩrĩo rĩtũkenagia, nĩwe ũtũhotithagia tũikare wega mathangania mashaitani na njiriri gũtirĩ ingĩhota gũtũthũkia. Tũmwĩhokete, ũmwĩhoke nginya tene, ithuothe andũ ake, tondũ nĩ mũtũgitĩri ningĩ mũtwendi. Hinya wothe wa shaitani ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesũ narĩa endete. Mwathani no ũtũteithie, tũkwĩhokage we wiki, hinya tũgathiĩ nawe gwaku igũrũ. Nĩkuo twendaga gũkinya na nĩkuo tũgathakario